Kanisa hili tumekuja kurusha matangazo haya yaende katika maeneo yetu ya Egerton Local Church na presbytery mzima ya Joro na ikiwezekana nje ya presbytery yetu. Kwa hivyo mnakaribishwa mahali hapa, na walio nje wanaopokea kwa simu zao na YouTube wapokee matangazo ya mahubiri haya yatakayoletwa na mchungaji wa kanisa Reverend Moses Mushiri, ambaye atatuombea baadaye, na hata sadaka tutazitoa baadaye anapo tubariki kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ninawauliza walioko hapa ndani, tusimame tumkaribishe mtumishi wa Mungu kwa makofi na shangwe na vigeregere kwa jina la Yesu. Karibu mchungaji kwa jina la Yesu. Amen. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Naweza keti. Amen. Muriega. Magani ya roho sho. Amen. Napenda nitumie hiyo lugha ya mama kwa sababu sasa hii ni service yetu ya lugha ya Kikuyu. Amen. Amen. Ugo ndirenda kuhuthira lugha iyo. Na nikenetio ni Jesu ihinda riria tutonanite. Tondũ nĩakoretwo mwĩhokeku wa kũmenyerera wega, na nĩagitirĩte na agekĩra ngoro yakwa hinya, ngaikara ndirikanĩte ũhoro mwega wa muoyo. Ndĩrenda kũhũthĩra ndagĩka nini ta ũrĩa kũngĩhoteka, na nĩndĩrerirĩirie mũno twaranĩrie ũhoro wa gwĩtheria, na ũhoro ũcio nĩtũrĩaranĩria ona korwo ti muthenya wa umuthi. Unjitikirie umuthi njari uhoro ngi tofauti ndirawigua wi ngoro-ini yakwa, na ndirenda kwaria uhoro wa gukua mirigo, na uhoro ucio wa gukua mirigo ni ugukorwo nyitanite na uhoro wa kuhoya, tondu andu aria mahoyaga metagwo andu aria makuaga mirigo, na ni gwakenirie Ngai kuhuthagira ahoi hindi ria ekwenda gwika maundu maria ekwenda gwika. Kwi mundu waririe handu akiuga atiriri, Ngai angienda gwika undu atumaga andu mahoe ni undu wa undu ucio. Uguo ni kuga Ngai ni endete kurutithania wira na andu. Gutiri undu Ngai angiremwo ni gwika ona ithuĩ tutari ho, tondu Ngai ombire thĩ na akiumba iguru na agitumba ithuĩ atahuthirite mahoya ma mundu, ahuthirire mibango iria ari nayo. No ningĩ thĩinĩ wa mibango ya Ngai rĩ, nĩ kũrĩ mũbango wa kũrutithania wĩra na mũndũ. Na ona rĩmwe mũndũ ũmwe akĩaria ũhoro wa mahoya augire Ngai ndaheaga mũndũ kĩndũ mũndũ ũcio atabatarĩte nĩkĩo mũno, na nĩkĩo kuona mahinda maingĩ nĩ kũbataranagia kũhoya ũtegũtigithĩria, nigetha wona wonia Ngai uria uhitanjite kana ubatarĩtio nĩ ũndũ ũcio Ngai akawĩka. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ akoragwo endete kũrutithania wĩra na ithuĩ, na nĩkĩo atũheire bathi ya kũmwĩtaga nake agetĩka ageka ũrĩa twamũhoya. Ndĩrenda gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 1 nyambĩrĩria hau 1. Nehemia 1 nyambĩrĩrie 1. Ndirenda kũrora tuone ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Nehemia. Na Nehemia 1 ũkĩambĩrĩria 1 rauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa Nehemia mũrũ wa Hakalia. Atĩrĩrĩ, mweri wa Kiselevu mwaka wa 20 niĩ ndĩ kũu Shushani nyũmba ya mũthamaki, Hanani mũndũ ũmwe wa ariũ a Hawa agĩũka, ona andũ amwe angĩ moimĩte Juda, na niĩ ngĩkĩmahoya ũhoro wa Ayahudi arĩa mahonokete, o acio matigarĩte makahonoka thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, ona ũhoro ũkoniĩ Jerusalemu. Nao makĩnjĩra atĩrĩ, matigari ma andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, o acio marĩ kũu bũrũri ũcio rĩ, mena mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno, ona makamenwo mũno.
ona ruo ruthingo rwa Jerusalemu rutuire o rutharie rukagũithio thĩ, nayo mĩrango yarĩo ĩgacinwo na mwaki. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ndaigua ciugo icio, ngĩikara thĩ ngĩrĩra, ngĩgĩikara mĩthenya mĩingaingĩ ngwatĩtwo nĩ kĩeha, na ngĩhinga kũrĩa irio, ngĩhoya ndĩ mbere ya Ngai wa igũrũ. Na ũngĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũkũigua ũrĩa Nehemia ahoire. Ndenda kũrora na njĩra nguhĩ ũhoro ũyũ wa mũndũ ũyũ wetagwo Nehemia. Nyambe ndore Nehemia na ritho rĩa ũrĩa atariĩ na kũrĩa aikaraga. Nehemia arĩ ũmwe wa ciana cia Isiraeli, kana ndemete ciana cia Juda. Ũthamaki ũrĩa warĩ wa kĩanda wetagwo Juda, na warĩ na capital yaguo kana taũni yaguo nene yetagwo Jerusalem. Tondũ kuma hĩndĩ gĩkuũ kĩa mũthamaki Solomoni, Aisiraeli nĩ mamũkanire magĩtuĩka mũthamaki merĩ. Rĩu aya matahĩtwo Juda na magatwarwo Babuloni, na marĩ gũkũ mũji mũkuu wetagwo Shushani. Na Nehemia arĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki, arĩ mũnengeri kana wa kũnengereria mũthamaki gĩa kũnyua. Ũguo atungatagĩra mũthamaki hau gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndĩrenda kuona atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ nyũmba-inĩ ya ũthamaki ndarĩ kĩndũ agĩte. Arĩaga wega, akomaga wega, anyuaga kĩrĩa kwenda, aigagwo wega. Ũngĩthoma rũgano rwa Nehemia rĩ, ihoru rĩrĩ agĩire narĩo na kĩeha, na agĩikara ta mũndũ wĩthikĩire rĩ, nĩ ciathumbũrire mũthamaki. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, ona marĩ mahĩtia gũkorwo wĩ mbere ya mũthamaki wĩna kĩeha, wĩthikĩire, tondũ nĩ ũrathũkia rĩera rĩa nyũmba ya ũthamaki. Hĩndĩ ĩmwe mũthũngũ ũmwe nĩ athire nyũmba ya mwanake warĩ mũrata wakwa, ti mwanake nĩ akoretwo ahikania, no matiarĩ na kana by then. Ena mbica acurĩtie agũrĩte mwanake ũcio, mbica ya kahĩĩ ya kĩrengo, kahĩĩ kanini gathũkĩtie thura mũno, kena ihoru na gakanyũrũrũkia maithori. Mũthũngũ rĩrĩa arorire mbica ĩyo oririe mwanake ũcio atĩrĩrĩ, ũkũiga mbica ta ĩno nyũmba nĩkĩ? Ũkarehe roho wa kĩeha thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ndenda kuga ũrĩa Nehemia ahanaga hĩndĩ ĩyo omborecaga rĩ, nĩ gwathũkagia rĩera rĩa nyũmba ya mũthamaki, ũkarehe roho wa kĩeha mũciĩ kana nyũmba ya ũthamaki. Ndĩraria ũguo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa Nehemia nĩ waigĩtwo wega mũno, ũrĩa angĩikara atarĩ na ũndũ ũramũthumbũra, tondũ aikaraga mbere ya mũthamaki nĩgetha amũtungatagĩre, nĩgetha mũthamaki aikarage atarĩ kĩeha na gĩkeno. Mwathani arogocwo. Ũguo Nehemia ndarĩ kĩndũ agĩte. Ngiuga Nehemia ndarĩ kĩndũ agĩte rĩ, ciugo icio ndaria nĩ ira support kuonania aikarĩte wega. No rĩrĩ, rĩrĩa Nehemia aiguire riboti yumĩte Jerusalemu, akĩrwo matigari ma andũ ao Ahibirania arĩa matigarire matatahirwo, nĩ kũrĩ andũ matakuirwo mateka, no nĩ arĩa athĩni na andũ arĩa marĩ na mawathe nĩo matigirwo nĩgetha maheo wĩra wa gũtungataga mĩgũnda ya mĩthabibũ kũrĩa Jerusalemu. Ũguo matigirwo tondũ maroneka ona matwarwo kũrĩa matwarwo matirĩ kĩndũ kĩega mangĩthiĩ gũteithia, magĩgĩtigwo Jerusalemu andũ arĩa ahũthũ. Rĩu Nehemia nĩ aigua riboti ya athĩni ao arĩa matigirwo Jerusalemu na andũ ahũthũ matarĩ na hinya, akĩigua maikarĩte mena kũnyarirĩka. Gĩthome rĩngĩ njigue riboti ĩrĩa yaheirwo, makĩnjĩra atĩ matigari, ndathoma mũhari wa 3, matigari ma andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, o acio marĩ kũu bũrũri ũcio rĩ, mena mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno, ona makamenwo mũno. Agĩcoka akĩigua riboti ya rũthingo rwa Jerusalemu nĩ rũmomore na rũgacinwo na mwaki, ihingo ciaruo igacinwo na mwaki. Ũhoro ũcio wa andũ ao arĩa matarĩ na hinya, na ũhoro wa itũũra rĩa Ngai wake Jerusalemu
riria riari mwihoko wao Daudi aragia horo wa Jerusalemu akauga Jerusalemu ingikariganirwo niwe guoko gwakwa kuorio kungigacomokera o hingiro-ini ciakuo reke huthire kiugo kiu tondu Biblia githungu yothagira kiugo socket tikana ni urona mundu mucomoku guoko haha ariraga takana mundu mugima guoko kungicomoka haha Daudi arauga kaba gucomoke agacoka akauga guoko gwakwa kuorio agurumire guoko gwake akiuga ukariganirwo ni wathi wakuo uguo ni ta kuga agakorwo mundu utari na bata angikorwo ni akariganirwo ni Jerusalemu. Nehemia aigua riboti ya itura ria Ngai wake rietagwo Jerusalemu na akĩigua horo wa andu ahuthu aria matigirwo kuu tondu wa kwagirwo kiene maheo mawira ma gucehaga migunda ya mithabibu. Nehemia ona aikarite wega akiriganirwo ni irio njega iria riaga akiriganirwo ni handu hega haria aikaraga akiriganirwo ni wira mwega uria arutaga akiriganirwo ni wega wothe uria onaga ni undu wa murigo wa andu ao na itura ria Ngai wake. Mwathani arogocwo. Akĩigua ngoro yake ina murigo we ni araria wega na akanyua wega no andu ao aria huthuri maikarite atia we ni arakoma wega na ni araikare na ugitiri tondu nyumba ya muthamaki ni gitagirwo muno na ni kuage ikaraga aikarite na ugitiri ndari na kindu gia kumumakia no kwena andu mararara heho-ini kwena andu maraikara na mathina kwena andu matarona irio cia kuria tikana ni uri waikara hindi imwe ndikijana nini ri na njira imwe kana iri ingi ni ndakorirwo itari kuria mami ikaraga ndirenda kuheana rugano ruraihu na ni ndoe kuria mami ikaraga gutiari kwega kwari kundu kwari na mathina na ni ndakinyaga rimwe na ndaheo irio hwaini ikarema kuria ndaririkana hihi brother ciakwa na andu aitu aria ndatigire maikarite ate ona korwo kuria ndari gutiari na thina ndirario ungikua murigo uria wi ngoro-ini ya Nehemia riria heirwo riboti yao ya uria andu ao aria matigarite maikarite. Mundu wa Ngai ni uthinaga ni mathina ma andu a Ngai ni ukuaga mirigo ya andu aria angi ngoro-ini yao ni uri wakora mundu uraigua ruo handu ukaigua nawe toratu tikana ni uri wagerera handu ha muthemba ucio ugakora kana ukona mbica TV-ini cia andu mahutite ukaga bata wa irio iria wena cio ikumbi iyo na wina irio ukaigua nawe wi muhutu ni uri wakinya ta Nehemia handu ha kuremwo ni kuria ukaigua Nehemia arauga ambire akinyitwo ni kieha na agikara matuko maigana ona agicakayaga agicoka akihinga kuria irio na akihoya Ngai wa iguru agweta maundu maigana agweta kunyitwo ni kieha na akirira kwanza ni arauga aikarire thi akirira mundu wina indo ciothe nyumba ya uthamaki mundu wina kiria giothe angienda kuria mundu uraria irio metha-ini ya muthamaki agikara thi akiambiriria kurira akinyitwo ni kieha thiku cigana ona na arauga matuko maingaingi kiugo kiu kirenda kuga atia ti thiku 2 na ti 3 ni matuko mathiangire nginya ngoro yake igitua itua ria guikara atekuria uria andu acio mari Jerusalemu magitairie agikua murigo wao wa kuhuta akiuga nake ahute nigetha mathaithanirire kwi Ngai wa iguru tikana ngiurio kiugo nao no mahote kuhoya uge ni mahoe Ngai ndwire mwane tukinyaga handu haku uria andu magirire ni gwika waigua uria maundu mathenete andu mekwendwo mahoe andu matikondo mahoe we ukuite murigo kiasi kiriku we mwene waigua mathina ma andu a Ngai ri waigua mahinyiririka ma kanithari uraigua ati ariri urona TV-ini ndironire report guciria yari Sky News guciria ni TV ya America ikiuga ati Brazil marathika andu 4,000 o muthenya mathikanite makaga gwa guthikana yani mundu aigua mundu ni akua riu ucio ti undu nderagwo ni baba hindi ya bara ati mundu ni aheagwo riboti akerwo no iguire rithathi wera gambire na hai ni your brother orathiro akauga ti undu
andu maugaga ti undu tondu monete ikuo makanoga riri uraigua riboti ta iyo ri ureciria atia thiini wa ngoro yaku ni urathumbuka kana urona Brazil tari kuraihu muno ta kiria kiramathumbura gitangioka guguthumbura andiko marauga thiini wa ibuku ria Ahibirania Ahibirania 13 ni ingiathoma onako ndigugibangite guthoma reke thome kiugo kiu nigetha tuigue uhoro ucio wa gukua murigo na ngoro na kiugo kiu ni gigututeithia thiini wa maundu maria ndirenda kugweta maigana ona Ahibirania 13 ri muhari wa 3 irauga atiriri ririkanagai aria mohetwo o ta muohetwo hamwe nao ona muririkanage aria manyariragwo kuona ati ona inyue mwena miri nginyaririka wathani arogocwo Nehemia aigua uhoro wa andu ahutu ni amenyire ona akena mwiri ungihuta ena nda ibataraga ni irio menyaririko iyo mena yona ake no anyaririke ni thaiguirirwo agakorwo tha ici aikarite wega agikua murigo na ngoro yake agikara thi akirira agithi na ngoro agikara agicakayaga matuko maingaingi agicoka akihinga kuria irio na akihoya Ngai agikua murigo wa andu ao kwina undu njokete kuona na nga nĩ ngwamba gũtiga kwaria ũguo nyambe njuge atĩrĩrĩ icio nĩ igũka baadaye ndĩraroraga Nehemia ngona roho wa Kristo thĩinĩ wake ndikana nĩ mũĩ maandĩko maingĩ morotetwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ marathaga ũhoro wa ũhonokio wa kĩrĩkanĩro kĩerũ athomi maugaga atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ gĩkĩhithe na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ gĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩkĩguũrie maũndũ marĩa mahithĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ maguũrĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ndĩrona roho wa Kristo thĩinĩ wa Nehemia Jesu atigire ũthamaki matu-inĩ ndarĩ kĩndũ agĩte maandĩko maugaga aiganaine na Ngai ta thoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi ndigũtarĩria mũno ona ndathoma mabuku maingĩ tiga kũmaka ona gũtuĩka nĩ njũĩ andũ a Ngai nĩ manyoteire kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi rĩ Philippians Afilipi 2 reke nyambĩrĩrie 5 nĩ ũgũthiĩ gũthoma kũu kũngĩ no niĩ kwambĩrĩria 5 ĩrauga atĩrĩrĩ gĩagai na ngoro o ĩrĩa yarĩ na Kristo Jesu werĩ ona ikarĩte ahanaine na Ngai ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio no gwĩcuma ecumire agĩikara ahanaine na ngombo agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ nake agĩkorwo ahana ta mũndũ rĩ akĩnyihia we mwene agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ Ngai nĩ amũtũgĩririe mũno akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu maru mothe maturagio o kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesu Kristo nĩwe mwathani nigetha Ngai ithe witũ agocagwo ndĩrona roho wa Kristo thĩinĩ wa Nehemia roho wa gũkua mĩrigo Nehemia ndaririkanire ikaraga nyũmba ya mũthamaki aigua mathĩna ma andũ arĩa angĩ ndaririkanire ikaraga nyũmba ya mũthamaki ndaririkanire arĩaga kahũna ndaririkanire ũrĩa akomaga wega athĩnire hamwe na andũ a Ngai ndĩrarora mũndũ wetagwo Musa ngona roho wa Kristo thĩinĩ wake maandĩko marauga rĩrĩa atuĩkire mũndũ mũgima nĩ aiguire ndekwenda gũcoka gwĩtwo mwana wa mũthamaki agĩtua itua akanyarirĩke hamwe na andũ a Ngai na agĩtua atĩ kũnyarirwo nĩ ũndũ wa Kristo nĩ ũtonga mũnene gũkĩra gwĩkenia ihinda na maũndũ ma gũkũ thĩ kana na ikeno cia Misiri ũguo nĩguo maandĩko maugaga mwathani arogocwo agĩtĩkĩra gũkua mathĩna ma andũ ao arĩa marĩ ũkombo-inĩ na manyarirĩkaga Jesu atigire ũthamaki matu-inĩ akĩigua kũiganana na Ngai ti ũndũ
niagwicuma nenyihie oke akue mũrigo wa andũ oke arware ũrĩa andũ marwaraga oke igue ruo ũrĩa andũ maiguaga ahũte ũrĩa mũndũ ahũtaga nigetha ahonokie mũndũ kuma gĩkuũ-inĩ kwa ngoma. Mwathani arogocwo atũkũre kuma ũkombo-inĩ wa Shaitani. Maandĩko marauga atuĩkire afya itũ tondũ nĩ akuire mĩrimũ itũ akĩigĩrĩrwo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 53 yugaga atĩrĩrĩ, Isaia 53 atĩ mũtharaba-inĩ rĩ ũngĩamũrorire ndũngĩamũmenyire. Biblia ya Gĩthũngũ ĩhũthagĩra kiugo he was disfigured, athũkĩtio mũhianĩre wake. Mũndũ ũmwe akĩaria ũhoro wa kiugo kĩu oigire atĩrĩrĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Injili ndĩonanagia Jesu disfigured, no mũnabii Isaia nĩonirio nĩ Ngai ũrĩa akaunangwo. Jesu mũtharaba-inĩ arĩ munange kũringana na maandĩko ma Injili matiamuonire munange, no Isaia nĩamuonire. Isaia nĩwe wonire kũnyarirwo kwa Jesu wega, ithuĩ tũtiakuonire. Andũ arĩa mamwambaga matiakuonire tondũ Ngai nĩamũkuithĩtie mĩrigo yothe ya andũ akaunangwo. Akorwo kwĩ mũndũ unĩkĩte mũnyiginyigi wa mũgongo akaunwo nigetha mũndũ ũrĩa ahone. Akorwo kwĩ mũndũ mwonju kũgũrũ akaunwo kũgũrũ nigetha mũndũ ũrĩa munĩku kũgũrũ ahone. Akorwo kwĩ mũndũ mathĩna macio mothe ma mũndũ akĩigĩrĩrwo mũtharaba-inĩ agĩkua mĩrigo itũ. Twĩciragia no mehia maitũ akuire tũkĩrekerwo, akuire nginya mathĩna mothe marĩa marehetwo nĩ mehia. Kana mũtimenyaga mĩrimũ yokire nĩ ũndũ wa mehia? Mathĩna marĩa mũndũ onaga mokire nĩ ũndũ wa mehia. Ngai aigĩte mũndũ kĩambĩrĩria-inĩ mũndũ ũtangĩhũta kana thĩne. Mehia maingĩra mũndũ akĩingĩrĩrwo nĩ mathĩna. Jesu akuire mothe mũtharaba-inĩ. Nĩkĩo tũhotaga kuorota mĩrimũ ũkawĩra mũrimũ ndiga, thirĩ waku nĩ warĩhirwo mũtharaba-inĩ. Shaitani ndũrĩ na hinya mũtũrĩre-inĩ wakwa, thirĩ wakwa wothe nĩ mũrĩhe mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Jesu, ndĩrona roho wa Jesu thĩinĩ wa Nehemia, thĩinĩ wa Musa. Tareke tuone mũndũ ũngĩ tũtegũikara tuone mũndũ wetagwo Esther. Thĩinĩ wa Esther 4 no ngwenda gũthoma mũhari wa 13. Nĩ njũĩ rũgano rwa Esther nĩ mũrũĩ. Wauma Nehemia ũthiaga Esther. Biblia ya Gĩkũyũ mwĩtaga Esteri, na no tũgũkĩhũthĩra Gĩkũyũ kĩu kĩa Ethiteri. Thĩinĩ wa Esteri 4 mũhari wa 13 rĩ, ndĩrona mũndũ ũngĩ wĩna roho wa Kristo. Tareke tũthome kiugo kĩa Ngai. Kĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩmera macokerie Esteri ũhoro ũũ atĩrĩrĩ, menya wĩcirie atĩ we nĩwe ũkahonoka na Ayahudi arĩa angĩ othe more nĩ ũndũ atĩ wĩ kũu nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. Nĩ ũndũ rĩ, menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩ mekuona kĩhonia gĩthethũke na handũ hangĩ ona mahonokio. No rĩrĩ, we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkaninwo biũ. Na ningĩ rĩ, no ũĩ kana hihi watuĩkire mũthamaki mũndũ wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe? Nake Esteri agĩkĩmera macokerie Moridekai ũhoro ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũnganie Ayahudi othe arĩa marĩ kũu Shushani rĩu, mwĩhinge kũrĩa irio nĩ ũndũ wakwa, na mũtikarĩe ona kana mũnyue mĩthenya 3, mũthenya ona ũtukũ. Niĩ na niĩ ona airĩtu akwa rĩ, nĩ tũkwĩhinga kũrĩa irio o ta ũguo, na thutha ũcio njoke ndonye he mũthamaki njĩke ũndũ ũcio ũtatwaranĩte na watho ũrĩa wathanĩtwo, na ingĩkua rĩ ndĩgĩkue. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩu nĩkĩo ngwethaga. Akorwo nĩ ngũkua njĩke atĩ? Ndĩrenda ũrore mũtumia ũyũ wetagwo Esther, tondũ tayari nĩ akĩhikĩtio nĩ mũthamaki. Ona akorwo ndetĩkĩrĩtio gũthiĩ mbere ya mũthamaki rĩ, tayari nĩ anengeretwo thũmbĩ ya ũthamaki handũ ha Vashiti. Na ndĩrenda kũrehe atĩrĩrĩ, Esteri ndarĩ kĩndũ agĩte. Rĩu nĩwe mũtumia ũrĩa mũgitĩre mũno thĩinĩ wa ũthamaki wothe wa Ahasuerusu. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo Babyloni ĩtuĩkaga, ndikũririkana kana nĩ hĩndĩ ya mũthamaki Nebukadneza, Babyloni yahanaga ta yathĩte thĩ yothe. Koguo Esteri arĩ mũtumia waroretwo mũno, warĩaga kĩrĩa kwenda,
wacenjagia nguo ĩrĩa ekwenda waikaraga ũrĩa ekwenda tondũ arĩ mũtumia wa mũthamaki, arĩ mũthamaki mũndũ wa nja. No rĩrĩ rĩrĩa iguire mathĩna ma rũrĩrĩ rwao rwa Ayahudi, ndacokire kũririkana atĩ we nĩ mũndũ wa nja mũthamaki, ndacokire kũririkana wega wothe wa ũthamaki. Augire nĩ ngũthiĩ ona akorwo ũguo ndĩrathiĩ tiguo gwathanĩtwo, akorwo nĩ ngũkua njĩke atĩa. Ũguo nĩ kuonania nĩaneana muoyo wake nĩ ũndũ wa andũ ao. Maandĩko maya maratũruta tũgĩe na roho wa Kristo. Maandĩko maugire tũgĩe na ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Kristo. Ona iganaine na Ngai, ndonire kũiganana na Ngai tarĩ ũndũ. Esther mũthamaki, ndonire ũthamaki tarĩ ũndũ. Nehemia nyũmba ya ũthamaki, ndonire ũthamaki tarĩ ũndũ. Musa nyũmba ya ũthamaki, ndonire ũthamaki tarĩ ũndũ. Aririkana mathĩna ma andũ ao na maũndũ maritũ marĩa mageragĩra ma gũconorwo na kũnyarirwo o mũthenya nĩ ũndũ wa ũkombo ũrĩa mohetwo. Esther nĩaiguire Ayahudi magĩkua rĩ, we nĩwe ũkwambĩrĩra, niĩ nĩ niĩ ngũkua mbere. Akorwo Ayahudi nĩ mekũragwo, niĩ nyambĩrĩ. Aruta muoyo wake, Ngai nĩokire na kĩhonokia Ayahudi. Kwĩna ciugo cierirwo Esther nĩ Mordecai. Wahota gwĩciria tondũ we ũikaire wega, ndũkĩhetwo thigari cia gũkũgitĩra. Mũtumia wa mũthamaki ndakĩroragwo ta mũthamaki we mwene, ahetwo thigari cia kũmũtongoria na kũmũgitĩra. Akĩmwĩra wahota kwĩĩra na ngoro yaku atĩ we nĩwe ũkũhonoka Ayahudi arĩa angĩ moragwo. Ndahota kwĩĩra Brazil nĩ kũraihu mũno, mũrimũ ũkũraga andũ Brazil no gwakwa ndũngĩ ngĩtua itua rĩa gũgĩkoma. Mwathani arogocwo. Ngai atũiguĩre tha tũmenye kwarahũka tũkue mĩrigo. Ngai arehete challenges thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thĩ nĩgetha arahũre kanitha ũhoro-inĩ wa kũhoya. Ũĩ atĩa kana ũyũ nĩ mũgambo ũrĩa maandĩko marauga atĩ ngengere nĩ ĩkahuhwo, nĩ gũkagĩa mũgambo ũgwĩtana mũhikania atanoka nĩgetha andũ marahũke makie matawa mao, nĩgetha andũ marahũke methagathage tondũ mũhikania nĩ ara. Ũĩ atĩa kana ĩno nĩ ngengere yũkĩte ya kwarahũra andũ nĩgetha marahũke gwĩthagathaga. Ndũkae gwĩciria nowe ũkũhonoka, ndũkae gwĩciria nowe ũgũtigwo nĩ korona atĩ ũtue itua rĩa gũkoma, ũtue acio marwarĩte mekũraihu mũno. Ngai arotũteithia twĩtĩkĩre kwarahũka tũkue mĩrigo itũ na ya andũ arĩa matwĩgiĩ na andũ a mabũrũri. We nĩwe mũhoeri. Thiĩ ũthome Isaia 62 mũhari wa 6. Ngai arera Jerusalemu, nĩ njigĩte aikaria a thingo ciaku, na agacoka akauga nĩ arĩa makayagĩra Ngai na kũmũthaitha. Ngai arakwarahũra nĩgetha ũtuĩke mũikaria wa thingo, ũrũĩrĩre mabũrũri ma thĩ, ũrũĩrĩre arĩa me thibitarĩ-inĩ marahuhia na macini. We nĩwe ũkũmathaithanĩrĩra na kũmarũĩrĩra. We nĩwe ũgũcakaya nĩ ũndũ wao, ũkue mũrigo nĩ ũndũ wao. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, kwĩna kĩndũ njokete kuona. Nehemia akua mũrigo wa andũ ao rĩ, Ngai amwambararirie agĩtuĩka gavana wa Jerusalemu. Thiĩ thome maandĩko wega. Nehemia ambararirio agĩtuĩka gavana. Musa akua mũrigo wa andũ ao, Ngai amũtuire mũhonokia na mũtongoria wao. Jesu akua mũrigo wa andũ, aheirwo rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ngai nĩambararagia andũ arĩa makuaga mĩrigo. Nĩ twarahũkei tũtuĩke andũ megũkuĩra andũ arĩa angĩ mĩrigo, na kĩrathimo kĩa mahoya kĩa mbere gĩũkaga kũrĩ andũ arĩa mahoyaga. Andũ acio angĩ matanateithĩka, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agitĩrĩtwo na akahonio na agacererwo nĩ mũndũ ũcio ũrahoya. Mwathani arogocwo. Ngai atũteithie twarahũke tũkue mĩrigo na Ngai nĩ agũtũrathima na atwambararie. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũgatuĩka anene matu-inĩ. Andũ acio makuaga mĩrigo twakinya matu-inĩ magatuĩka kĩ? Anene, tondũ nĩ metĩkĩrire kwĩhokeka, makĩrega nyũmba ya ũthamaki nĩgetha mahonokie mĩoyo ya andũ arĩa angĩ. Ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kuga Ngai atũhe ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Kristo, ona iganaine na Ngai ndonire ũcio tarĩ ũndũ. Ngai atũhe ngoro ta ĩyo yarĩ na Musa, ndonire gwĩtwo mwana wa mũthamaki tarĩ ũndũ. Ngai atũhe ngoro ta ya Nehemia, ndonire gũikara nyũmba ya ũthamaki tarĩ ũndũ, agĩtua itua akanyariirĩke hamwe na andũ a Ngai. Esther atigire ũthamaki agakue hamwe na andũ a Ngai, nake Ngai akĩmwambararia agĩtuĩka mũthamaki mũndũ wa nja. Kwenda kuga gũkinya hau Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe Ngai. Na ũngĩkorwo ũratũigua wĩ mũciĩ,
turenda kuhoya Ngai ni undu wa kiugo kia Ngai na mundu wothe wena ihitaji no tukuhoya ni undu wake oe guoko gwake iguru guo nigetha tuhoya. Baba nĩ twagũcokeria ngatho rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa ciugo ciaku Ngai. Ciratwĩra tũtuĩke andũ a gũkuagĩra arĩa angĩ mĩrigo, nawe nĩ ũrĩtwambaragia handũ haraya na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega nĩ kiugo gĩaku Ngai. Tũhe mũrigo thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũtuĩke akui a mĩrigo. Tũteithie mũthamaki mwega. Tũgĩe na ngoro ta ĩyo yarĩ na Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana mabũrũri ma thĩ. Andũ nĩ makuĩte mũno Mwathani. Na acio makuĩte no maigane. Tũkinyĩrie wega waku Ngai. Andũ matige gũkua na mehia mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya ũrũgamie kĩng'ũki gĩkĩ. Rũgamia mũrimũ ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgoci nĩ waku Ngai. Wa mahonia riri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai. Ndahoya nĩ ũndũ wa aya mabatarĩte. Angĩ marandora maitanda-inĩ cia thibitarĩ. Angĩ makomete mĩciĩ-inĩ yao marĩ na ruo rwa mĩĩrĩ. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ wa mũtharaba wa Mwathani na mĩtũnda ya kũrĩa wahũrirwo. Ndahoya mamũkĩre kũhona kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No kũgĩa andũ mena mabataro ngũrani. Nĩ ndahoya ũmacerere. Angĩ marakira makarigwo ũrĩa megwĩka nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa mena. Ndahoya ũmarĩhĩre mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ maragerera magerio na mbara cia mĩthemba. Ndahoya we mũrũi mbara wa kũgegania ũrũe mbara ciao Mwathani, ũmarehere ũhotani mũthamaki. Naguo ũgoci wothe nĩ waku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime mũno. Amen.